Nĩ igongona rĩa rũrĩrĩ rwa Ũkabi rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩgĩkuruhania anake makĩria ya 5,000 arĩa marahaicagio ngathĩ ya kuma wanake-inĩ nginyagia arũme kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ anake aya maraikaraga thĩinĩ wa nyũmba cia Manyatta nĩguo kũrigĩrĩria kũhanĩkĩrwo nĩ ũndũ mũru ona kana gũtukana na andũ angĩ. Nĩ igongona rĩrarĩ rĩa mwanya kuona marambire kwarwo raini na gũthondeka gĩthiũrũrĩ gũkũ na gwakũrũ ao makĩmarathima na njĩra ya kũmarũmia o mũndũ gĩcunjĩ kĩa nyama na ngĩiria, ũndũ ũrĩa ũrakenirie andũ aingĩ mwena ũcio. Kupitia sherehe hii hauruhusiwi kwenda kubariki mtu au watu, ni mpaka upitie sherehe hii. Ihinda-inĩ o rĩu anake aya nĩ maragĩire na kanya ga kũheo motaro nĩ arĩa akũrũ gũkũ magĩtarĩrio njĩra iria njega magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra matinathiĩ mũgarũ na ũndũire wao. Naitwa Ongesher na ni kusema sasa warani ama sasa watu sasa wamegraduate wamekuwa sasa wazee kwa community. Gũkĩrĩ ũguo igongona rĩu nĩ rĩkenereirwo na njĩra nene gũkũ arĩa akũrũ magĩikia rĩtana kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ũkabi kwaga kũriganĩrwo nĩ ũndũire na maũndũ ma bata marĩa magĩrĩire. Ningetaka kuwasihi wazee turudi kwa mila, turudi kwa desturi, kila mtu warudi kwao, wafundishe vijana desturi zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.